Jesu. Jesu nĩ mwathani. Yes. Karibu sana. Asante. Ũhoro wa Jiamu? Jiamu twĩho kũrĩte mũno. Njuga Jiamu nĩ yakũrire ĩkĩneneha ĩkĩingĩra na hau nĩguo Ngai ekaga. Na rĩu andũ nĩ maingĩhĩte, andũ nĩ mathomete, na andũ nĩ magimarĩte kĩroho. Na hau nĩ hega mũno. Yes. Nĩ Christmas. Nĩ Christmas. Nĩkĩ twagĩrĩire gwĩka tũgĩciria ta rĩu Christmas-inĩ? Christmas ũndũ wa mbere nĩ atĩ twagĩrĩirwo nĩ kwendana na kuohanĩra. Nĩ njĩkaga kesha 31st, prophetic kesha, ona rĩu no ĩgakorwo kuo. No nyambagĩrĩria kesha na kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩria rĩ, amba ũnjohere. Ũguo nĩ kuga atĩa? Kahinda gaka ga thigũkũ rĩ, andũ mohanĩre. Akorwo he mũndũ anakũhĩtĩria, muohere. Akorwo hena mũndũ wanakwarĩria ũru kana gagwĩka ũru, muohere. Christmas nĩ kahinda ga gũcokerera mĩciĩ, kahinda ga gũcoka famĩlĩ-inĩ, kahinda ga kwendana, na ndũngĩenda mũndũ ũtamuoheire. Koguo twambĩrĩrie na kuohanĩra, tũcoke tũcokanĩrĩre, na twacokanĩra mĩciĩ rĩ, no akĩmenya mĩciĩ ĩkĩrĩ maũndũ maingĩ. Ta rĩu nĩ hĩndĩ ĩyo tũrabangĩte ng'ania witũ ũrĩa ũkoragwo Nairobi nĩ oke nĩ egũtwĩra nĩkĩo tũrameranaga na mami tũtarĩ ho. Bas, arabu ũrĩa ũngĩ last time twarĩ kuo he mwanake waugire atĩ nĩ ekwenda kũgaĩrwo mũgũnda. Kwanza maũndũ ma mĩgũnda na gwitũ mũno andũ a nyũmba maũndũ ma mĩgũnda, andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ mohanĩre maũndũ manekĩka thĩinĩ wa mĩciĩ, na mohanĩra maikarie matũrie wendo na macokanĩrĩre. Na tũndũ tũnini tũnini tũthũkagia kũnyitana mĩciĩ-inĩ rĩ, tũndũ tũu twambe tũtigane nakuo, twambe tũrĩanĩre Christmas, twendane na tũtũranie. Na tũkĩrĩanĩra rĩ, angĩkorwo ndũnahota kũruta mbũri kana ngũkũ mwaka ũyũ rĩ, no wega ona waruga gĩtheri. No kũngĩkorwo kwĩna kabũri na kwĩna ngũkũ, ona icio no tũkũrĩa, ona ciama. Ta rĩu ũrabanga kũrĩa Christmas yaku atĩa? Niĩ nĩngathiĩ kwa mũrata wakwa ũratwĩtire lunch, a friend of ours, family friend, aratwĩta lunch rĩu niĩ na family yakwa. Ndũkĩmũgwete? Koguo niĩ ngathiĩ niĩ na family yakwa. Aca, ndikũmũgweta, nĩ andũ mangĩihũra gwake, nĩ andũ mangiuga bishop arathiĩ kwa ng'ania Reke ranji tũruge. nĩko tũreka atĩa, nĩko tũracuka ithuothe rĩu ndingĩmũgweta, but otherwise nĩ twĩtĩirwo ranji na no tũgathiĩ. Rũcinĩ ngathiĩ kanitha na nĩ ngakorwo ngĩhunjia. Ndarĩkia kũhunjia sermon ya Christmas, njoke rĩu thiĩ ngarĩe lunch with our friends na rĩu na family yakwa. Mũthenya wa gatatũ tũkoragwo tũkĩrongoreria ũhoro wa gũkũngũĩra atumia na makĩria kũ empower mũtumia na makĩria girl child. Mwana wa kairĩtu nĩ ũratatiganĩirio? Mwana wa kairĩtu nĩ atiganĩirio mũno. Kwanza ũhoro wa ũtongoria-inĩ rĩ, mwana wa kairĩtu nĩ mũtiganĩrie mũno. Nĩ tuge mathomo-inĩ ciana cia airĩtu nĩ ciĩrutanĩirie mũno na igakorwo rĩu nĩ ithomete wega na nĩ ikinyĩte handũ iranyita grades njega, no thĩinĩ wa ũtongoria girl child tũrĩ atige thutha biũ na tũrĩ arekererie, na ndiramenya kana ndũĩ. Kwanza rĩu ndaria na mũndũrũme no nginya ndĩmenyere ũragũkua harĩ, tondũ ona anake acio akwa aya makĩira nao no arũme, rĩu no nginya ndĩmenyere ũrĩa nguga. Na ndiũĩ kana nĩ kũremwo maremirwo nĩ gũtũnyita guoko, ũkanyita mũtumia kana mũirĩtu guoko ũkona nĩ aneneha thĩinĩ wa ũtongoria. I don't know what happens there, but no njuge thĩinĩ wa ũtongoria girl child nĩ arekererie mũno. Ta rĩu ndĩraroraga ngona Kiambu kwĩna atumia erĩ elected kana macagũrĩtwo a mbunge wa Thika na wa Ruiru. Twathiĩ Murang'a no ũmwe ndĩrona wa kũrĩa Kandara. Alice. Ĩĩ, ndathiĩ Nyĩrĩ ngona nĩ wa Othaya na Nyĩrĩ town. Wambui. Na menya Wambui arwanĩire gĩtĩ gĩake. Atiarĩ itherũ hau. Acio nĩ andũ anini Yarĩ mũno. mbara. Ĩĩ, Nĩ andũ anyinyi mũno. Ĩĩ, ũngĩringithania na gĩtarũ gĩa Central, Nyandarua nanga ndirona. Nyandarua no woman rep, na rĩu woman rep ndũgĩtuĩka nĩ gĩtĩ gĩa atumia. No ndũĩ, apparently, constitutionally speaking, the fact that gĩtagwo woman rep ti kuga atĩ nĩ gĩa atumia. Ona mũndũrũme no arũgame, ona mũndũrũme no arepresent atumia. No rĩu mũndũrũme akĩona ndakĩrũgama na gĩtĩ gĩtagwo woman rep rĩ, so but otherwise Nairobi kũhana atĩa? Nĩkũ atumia nĩ acagũre mũno? Aca, Nairobi, aca, Nairobi kwanza arũme matũhũraga mũno, no nawe this time election ĩrĩa ĩroka tũgũtwarana. Atumia nĩ mwĩharĩirie? Atumia nĩ twĩharĩirie, na to Nairobi gwika, Kenya ng'ima atumia nĩ twarĩtie tũkarĩkanĩra atĩ ũhoro wa gũtinda tũgĩtindĩkwo na hau perepere ũkerwo uma ehera hera hera tigĩra ng'ania, rĩu tũtiretĩkĩra. Rĩu ithuĩ twĩrutĩire tũkauga no nginya tũrũgame, na mũndũ arehe mbara rĩ, ona ithuĩ tiragũagũa. Aca, tiragũagũa. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩrĩa ndĩronire mũtumia mũcagũre akĩaria mĩario TV-inĩ. Acio tiyo mbara tũraria ũhoro wayo we. Ĩyo mbara ya irumi ũragia ũrora Millie Odhiambo. Aca, mbara ya irumi ti njega. Irumi ti njega na mbara ya mwĩrĩ ti njega. Niĩ ta ndĩ mũhonoku njugaga mbara yakwa ti ya mwĩrĩ, no ndigũagũaga. Ingĩthiĩ ndurie maru njĩtane matu-inĩ, he mũndũ ũkũgwati niĩ ngũagũaga. So ti mbara ya mwĩrĩ, but no nginya ũkorwo number one wĩ mũgĩ mũno, wĩna hakiri nyingĩ na wĩna mũndũ kwĩnyihia. Ndũĩ no nginya tũ accept ũndũ ũmwe. On the other hand, no nginya accept mwathani akĩũmba rĩ, nĩ ombire mũndũrũme ena kaingu kaingu kaigana ũna. Mũndũrũme ngoro-inĩ yake rĩ, harĩ kĩũndũ kiugaga, "Hey, I'm a man." Rĩu na ithuĩ tũrĩ atumia rĩ, no nginya tũ accept mũndũrũme nĩ akĩigue no mũndũrũme ĩ no ningĩ rĩ, na ndĩ mũtumia rĩ, na ndĩna ũrĩa njĩtĩtwo nĩ mwathani njĩke, na ndĩna ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũtungata andũ. Koguo nawe ũgakorwo wĩ mũgĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũgĩ kĩhakiri, na no nginya nawe wĩnyihĩrie andũ. Ũngĩaga kwĩnyihĩria andũ rĩ, ũtuĩke mũndũ wa kũrumaga andũ ta rĩu ũguo rĩu Millie akĩrumanaga ira rĩ, na rĩu gũthũkia mũno araruma ũ, araruma president. It is unacceptable. Kengwĩre, president is not a person. President is an office, it's an institution. The presidency is not mũndũ ũikarĩte hau. Last time kurari Kibaki, this time ni Uhuru, next time no Uhuru, the other time after Uhuru ni Ruto, after that no ukorwo kwina mundu ungi. But I can assure you, presidency is not the person, the presidency is the office. Rĩu rĩrĩa waruma president, ũraruma office ya president. Na ke Bibilia tugĩte atĩrĩrĩ, kĩrĩa wahanda nĩkĩo wagetha. Reke marumane, kĩrĩa marahanda nĩ ũkuona election makarumwo nĩ andũ ao mathire. Ĩĩ, Ngai nĩwe wĩna ngoro cia andũ. Haya, reke tũke atĩrĩrĩ, Bishop, nĩ njũĩ nĩ ũkinyũkĩtie makinya manene mũno kuma wĩ kairĩtu kanini, wĩ kairĩtu kanini. Kwanja taneke tondũ tũmenye wĩ kairĩtu kanini kwanyu nĩ ha? Wĩ kairĩtu kanini tondũ andũ aingĩ makũĩ woka GM. Niĩ ndareirwo gũkũ Nairobi. Andũ aingĩ manjũĩ nĩ ũndũ wa The Glories here. Na The Glories here onayo rĩ, nĩ andũ rĩu manjũĩ rĩu TV-inĩ. On The Glory, The Glories here yambĩrĩirie street-inĩ. Ndambĩrĩrie kũhunjia Hanga Can Walk. No reke tũcoke na hau kabere ndakĩrĩ kairĩtu kanini. Na ndarĩ kairĩtu kanini rĩ, rĩmwe ndaumĩrire bara, maitũ arutaga wĩra gwa Thũngũ, arĩ mũmbici gwa Thũngũ. Rĩu nĩ ndaumĩrire hau bara o rĩu ndũ Nĩ bara ha? Bara nĩ wakĩnoga nĩ gũikara Nĩ nyũmba. kũ? Bara kũ? Ha Westlands, no hingo yetagwo Kĩrũngiĩ. Haya. Kĩrũngiĩ, yes, hingo yarĩ Westlands yetagwo Kĩrũngiĩ. Na Kĩrũngiĩ rĩu yakĩriganĩtie ĩgathiĩ ũgathiĩ Warũkũ ũgathiĩ Kangemi. Rĩu nĩ yacenjirie kuma Kĩrũngiĩ gĩgĩthiĩ Westlands. And it's better. Nona ndaigua kũrĩ angĩ magĩcenjirie kuma kĩndũ kĩũru gĩgakĩra kĩndũ Kuma kĩega. mũthuri magĩũka kanyarĩrĩ. Ĩĩ, nĩ rĩu no marĩtwa macio gũcenjia nĩ kwagĩrĩire. To mangĩwaga gũcenjia rĩ, mekũmũtũria na thĩna. Rĩu Kĩrũngiĩ nĩ twagĩcenjirie ĩgĩtuĩka Westlands. Hingo yetagwo Kĩrũngiĩ. Rĩu kũrĩa maitũ arutaga wĩra gwa Thũngũ rĩ, nĩ athiaga agathiĩ agaikaranga aikaranga akaheo break ta kĩndũ ithaa rĩmwe. Rĩu tũkaumĩra hau bara tũgagĩthianga hau bara twĩ ciana. Nĩ twakĩgimarire na tũkĩbundithia mũndũ nĩ akumagĩra hau bara agagĩceranga hau barabara. Rĩu tũkiumĩra hau bara ngĩceranga hau bara, mũtumia wĩho nake etagwo Wanjirũ taniĩ rĩ, arutaga wĩra mũciĩ ũcio ũngĩ opposite. Wanjirũ akiumĩra, twamwĩtaga Wanjirũ Bigi tondũ ndarĩ mũtungu, ithuĩ tũtionaga ta ithuĩ tũkanora. Twakĩtiru tũtũcilena tũtiona ta tũkanora mũthenya ũmwe. Ithuĩ tũrĩ ithuĩ tũreĩra. Nĩguo tũreĩra tũtikanora. So rĩu mũtumia ũcio akiumĩra, ngĩmũria, "Wanjirũ Bigi nĩ atĩa?" Akĩnjĩra, "Nĩ kwega Shiro, ĩ nĩkĩ ũreka bara?" Ngĩmwĩra, "Ĩ ndona ndĩtũikarire mũciĩ mũno rĩ, ndakiumĩra bara." Akĩnjĩra, "No ĩ we ngũroraga ĩ ngona we Ngai kũrĩ ũndũ ĩkaga thĩinĩ waku, kwĩ mũthenya ũmwe rĩ nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene mũno." Na rĩu Wanjirũ Bigi ũyũ rĩ, ũrĩa tũmũĩ rĩ, ndarĩ mũtumia atĩ kĩroho kĩ gũtiarĩ kĩroho hau. Ngĩmũria, "Rĩu we nawe macio warutana kũ?" Akĩnjĩra, "We rĩ, Ngai nĩakwete hakiri, tathoma wega, tathoma na kĩo na ndũgathũkie maica maku." Agĩtiga ngĩciria, we agĩcoka agĩtwo nĩ mũthũngũ wake, agĩcoka nĩ na niĩ ngĩcoka na gwitũ, no harĩ rĩciria ekĩria thĩinĩ wakwa. And then mũthenya ũmwe ndeyũririe atĩrĩrĩ, tũikaraga Kĩrũngiĩ no ndiũĩ gũkũ njiguaga taũni rĩ ũkoragwo gwĩkũ kũhuana atĩa, tondũ njiguaga kũrĩ andũ magĩthiaga taũni Uhuru Park, no twakĩmĩiguaga no na ithuĩ tũtirĩ twakinya, tũtiũĩ. Ngĩanjia kũria mayanko, gũkũ tũiguaga taũni rĩ na kwĩna kũndũ gwĩtagwo Uhuru Park gũkona mbũti rĩ, kũhuana atĩa? Mayanko nake tondũ rĩu akĩrĩ mũnyinyi arĩ yuthi tawe rĩ, kiuga nĩ ndĩmũtwara. Rĩu mũthenya mwagĩtwĩkĩra andũ aingĩ bathi, tũgĩgĩtwara bamĩrĩ ng'ima, twĩkĩre Uhuru Park mbũti-inĩ, tũgĩceranga kũu, tũgĩthiĩ tũgĩcuhacuha, ngĩkena ngĩanjia kũrora. The only thing I saw mũthenya ũcio no harĩa poster. Ngĩcoka ngĩriganĩrwo. Nĩkĩ gĩokire hakiri-inĩ ciaku woka Nairobi rĩa mbere? Ndakora Nairobi ndacire nĩ kwega, nĩ gũthaka, tũtũraga kũrĩa kĩrũngi nĩ kwĩna mathĩna maingĩ, gũkũ gũtironeka ta kwĩna mathĩna. Nĩ kwega, andũ nĩ akenu. Anyway, tũgĩgĩcoka mũciĩ, ũhoro ũcio ũgĩthira. Niĩ ngĩthoma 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 ngĩthoma, na rĩu tondũ ndĩrathoma rĩ, nĩ twathiaga rũcinĩ tũkamba tũkarĩma mĩgũnda ya kanjũ, tondũ nĩkuo twakĩhandaga mboga, nĩgetha hwaĩ-inĩ tũkĩhĩtũka rĩ, tũgoka tũgĩtuaga mboga cia gũthiĩ kũruga. Rĩu tũkagera rũcinĩ tũkamba tũkarĩma mĩgũnda ya kanjũ, tũgoka tũgethamba na nguo twaikĩraga iratũ, tũkaruta tĩri magũrũ na ihenya, curu tũgathiĩ cukuru, tũgagĩteng'era cukuru. Cukuru icio ciagayanĩtio kũrĩ cukuru cia itonga, kũrĩ cia thĩni, ithuĩ tũragĩthiĩ ĩno ya thĩni. Rĩu wathomagĩra ĩrĩkũ? Mĩtandĩko mĩgwete. Arenda andũ maĩthi ningĩ makore headmistress wakwa. No nĩ gatiarĩ gacukuru koru, nĩ gacukuru kega no mũthĩ ũyũ no kega, nĩ gacukuru kega gateithĩtie andũ aingĩ mũno. Tũgĩthiĩ cukuru, agĩthiĩ cukuru ngĩthoma, ngĩrĩkia primary, ngĩthiĩ secondary, na tondũ rĩu maitũ itũ ndangĩa affordire bus fare rĩ, no nginya ũthiĩ cukuru harĩa he hakuhĩ, nĩgetha wona uma ũgateng'era ũkainũka magũrũ. Rĩu ngĩkĩthiĩ cukuru ngĩkĩrĩkia. He handũ in between ndamĩcire maica makwa. Ngĩanjia kũgĩa ciana. Ndĩ mũnyinyi mũno. Ndĩ mũnyinyi mũno, ndĩ mũnyinyi mũno. Ũtagĩte andũ? Ũtahikĩte? Ĩni, ndĩtigonaga ciana ciakwa nani ta tũiganaine. Rĩu magĩeterera. Maũndũ mau mũndũ nĩ ageragĩra. We, ndĩ mũnini mũno, na nĩkĩo njugaga single mothers, mũndũ ndagakue ngoro, na akorwo nĩ wahĩtirie, ndũkone mwana ũyũ eihĩtia. We nĩwe wahĩtirie. Number one, wĩyohere. Ona ndakĩhĩtirie, no ndĩna mwana. Mwana ũyũ nĩ kĩrathimo. By the time ndagire Kariuki wakwa rĩ, ndarĩ kairĩtu kanini mũno. By the way, I didn't even know I was pregnant. My mom wanjũragia, haya, kaĩ wĩna nda? Ngamwĩra nĩ kũrĩa ndarĩa. You know niĩ nda nĩ kũrĩa. Kaĩ wĩna, acoka, kaĩ wĩna ihu? Rĩu, you know, so it was such Nĩ kĩndũ gĩakũmakirie mũno? Nĩ kĩndũ kĩamakirie mũno mũno mũno. But my mom nĩ realizire something is very wrong. To number one, tita ndiũĩ nĩ atĩa gwathire, na ndiũĩ exactly what happened here, ngĩgoka to this extent. So my mom became very supportive nĩ ũndũ wa kũmenyerera na niĩ ndigakĩgwe na ndiga, you know, ndiga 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 ngoro yakwa ndiga ndiga ndigagĩtuĩke kĩndũ hatarĩ. Akĩmenyerera mũno. So the first pregnancy nĩ ndasupportirwo mũno nĩ family, but now the second one they were very disappointed. Haya, mũndũ agwaga na akagwo rĩngĩ. We, rĩu mwana wa kerĩ rĩ, mama anjũririe, kaĩ wĩ mũgũrũki? Rĩu ti kaĩ wĩna nda, kaĩ wĩ mũgũrũki? Ngĩmwĩra rĩu mamu rĩ, ĩ rĩu ndĩna ihu na ndikũruta, ndĩrenda gũciara, kĩnjaria ndinaguo rute. Ngĩmwĩra fine, ngũgĩa mwana ũngĩ. Akĩnjĩra rĩu tondũ ũyũ wa mbere ndũrĩ warera rĩ, na ndũrĩ nake ya kũmũhe rĩ, tondũ ndagĩire nda ĩno ũngĩongithagia mwana ũrĩa ũngĩ. Rĩu tondũ nĩ wagĩa ciana igĩrĩ hamwe rĩ, ũgũcoka wĩke atĩa nacio? Na hĩndĩ ĩyo wĩ kwanyu mũciĩ? Ciana ciakwa cierĩ, difference yao nĩ mweri ũmwe kana ĩrĩ, very very little. Manyitanĩte kũnyitana. Kariũki na ũ? Kariũki na Kariũki. Erĩ no Kariũki? Kariũki na Kariũki, erĩ metagwo Kariũki. Ũmwe etagwo Steven, ũrĩa etagwo Evans. Steven Na nĩwe nĩ MP. kairĩtu, Steven nĩ nĩwe kairĩtu ndaadaptire. Steven nĩwe MP. Evans nake nĩ reverend, an ordained reverend. He's a very senior pastor. Ũcio tũtimuonaga mũno. Ũcio, ũcio nĩ mũhunjia, mũhunjia mwega. Ndaiga TV-inĩ mũno atĩ ĩ kũndũ ekuoneka. Ũcio nĩ Ũcio anda maũndũ ma TV atũraga na gũkũ slums-inĩ. Ũcio ndarĩ shughuli cia TV. Ũcio atũraga ahunjagia, ahunjagĩria anake. Ta rĩu nĩwe ũnyitĩte street families ici ciothe irahũrirwo nĩ kindero mararutwo family-inĩ, amanyita akamacokanĩrĩria, makahonoka, rĩu marekwo rehabilitation nĩgetha njohi, bangi, nguru ĩrĩa matũraga manyuaga ĩthire mũtwe, na nĩgetha macoke andũ nomo. Rĩu nĩ matherete, nĩ andũ ega, ona moka kanitha nĩ maraikara, matiracũnga, rĩu nĩũrona mũtwe nĩ ũranjia gũcoka, na nĩ njũĩ nĩ megũteithĩka. Arabu thĩinĩ wa street family icio kũrĩ angĩ marenda gũcoka kwao, angĩ nĩ macoketie already. Kũrĩ angĩ marenda gũcoka cukuru, tũramacokia January. Kũrĩ angĩ marekirio nĩ aciari, na nĩ ngwĩra aciari, Christmas nĩ ũkorwo ĩ kahinda ga kũiguithania na gũcokanĩria ciana citũ. Mũciari kũrega mwana wake, ũkamenya mwana waku atũire na haha barabara, na haha Koinange Street, kana haha Kenyatta Avenue, ahũraga kũu rĩ, na ndũrĩ wathiĩ kũgĩra mwana waku kana kũmwetha rĩ, it's something very disappointing. Aciari no nginya tũcokererie ciana citũ. Rĩu Reverend Evans ũcio nĩguo wĩra arutaga. We endaga wĩra wa gũtũra ateithagia andũ. That is what he does. Rĩu wĩna erĩ na Wanjĩra nĩ adoptĩte kangĩ? Nĩ ndĩ kairĩtu ndaadaptire kuma kwĩ my brother, gĩtagwo Wanjĩra. Kairĩtu gathaka mũno, kega mũno, ĩ. Nona korwo rĩu namenya ruothe nĩ ahiku, anake nĩ mahikanĩtie. Kairĩtu nĩ kahiku na mena ciana. Ndĩra Rĩu watigirwo wĩ ika? Ndĩ wika no ndina kĩeha. Maica nĩ maritũ. Aca, aca, ti maritũ tondũ ndĩ na andũ. Ndĩ na andũ aingĩ mũno mũno mũno. Ndũkanyona ndĩ wika, ndũkaga na andũ. I have very very many people who surround me. Arabu ciana ciakwa itirĩ kũraihu. Ah, tarĩu Kariũki arĩ me gũkũ, then ciana ke abroad, ke America, no within the time cia holidays rĩu tũkaithuĩ tũgacemania hamwe na tũkarĩanĩra hamwe na tũgatindania hamwe. Arabu ithuĩ rĩ, mĩciĩ itũ ndĩrĩ mĩhaka. Mũndũ aingĩra ngari agathiĩ kũrĩa ũngĩ, gũtirĩ kũhũra thimũ, nao makaingĩra ngari magoka gwakwa, gũtirĩ gũtinda atĩ hũndi hũndi hũndi, moka maingĩrĩte huru. So we are a very close family, tũkoragwo tũnyitanĩte wega mũno. Ta reke rĩu tũke wĩ kairĩtu nĩ wakĩgwa maita merĩ. Wokĩrire atĩa? Ti kũgwa ndagũire, nĩ ciana ndagĩire, kũu ti kũgwa. Haya, rĩu rĩ, ngĩtuĩka nĩ ngũcoka cukuru na ndĩna ciana, and thank God nĩ ũndũ wa family friends, andũ very powerful, na andũ in those days they were very also very powerful politically, makĩmeet, makĩdecide, Wanjiru nacoka cukuru na nĩ gũthoma na ekũrĩkia na ciana nĩ ikũrerwo, and that's what they decided for me. Na ngĩcoka cukuru na ngĩthoma na ngĩruta wĩra mũno mũno mũno, no kĩambĩrĩria harĩ haritũ tondũ ndathire kwanza ngĩtuĩka maid. Hingo matiĩtagwo house ĩyo, rĩu tũmetaga house managers. The domestic house Ati manager. Domestic workers. Rĩu hingo twetagwo maid. Ndathire ngĩtuĩka maid Kũ? Kũndũ gĩcagi-inĩ. Na Nĩ nĩ kũnene, no kũrĩma. ũririkane. We tiga maũndũ maingĩ. Nĩ kũrĩma, nĩ mbũri, nĩ ng'ombe, nĩ kũrera ciana inya, na ona mbeca iria ũrarĩhwo rĩ, ndona kũrĩa irathiĩ. Irio warĩa rĩ, ningĩ nĩ ũrĩire mũno. Cai rĩ, wenyua turungera, angĩ makĩnyuaga iria. He ngĩona gũkũ nĩ kũritũ. Waikaria mĩaka mĩeri ĩigana? Decide now, that was in between, that was in between itanagia mwana ũyũ wa kerĩ. That was in between ngĩgeria kũrera mwana wa mbere, ngĩgeria rĩu kũrera mwanake wa mbere in between, and that is when rĩu ndagĩire nda ĩno ya kerĩ. Anyway, ngiuma hau ngĩdecide nĩ ngũthiĩ industry area, nĩ ngũthiĩ gwĩka hawking. Ngĩgũra ici mindira, ngĩanjia kwendia as a hawker. Nĩ kũmenyaga niĩ nyendete hawkers, nĩ wona andũ aya mendagia barabara-inĩ, tondũ niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe ndanorora ĩyo barabara ngĩendia, na hau nĩho Ngai andutire, hau nĩho thĩna wakwa wanjirie gũthira. Nĩ ndendagia mindira, ngĩkora mũndũ na ga 204, no akĩmenya thikũ cia 204, hingo akorwo na ga 204 wĩna ngari bara. Nene. Ngĩmwĩra ahingũre dirisha, akĩhingũra, akĩnjũria, "We mtoto, unafanya nini kwa street?" Ngimwĩra, "Nauza earrings, niko na mtoto nataka kulisha." Ndio, "Wewe uko na mtoto iko jigano ndeka nini?" Ngimwĩra, "Niko na mtoto, nunua earrings." Akijira, "Unataka kazi ya kuosha choo?" Ngimwĩra, "Nitasafisha." Akiruta ka business card, akinegere, kija, "Nipigie simu kesho, nitakupatia kazi." Ũguo nĩguo ndonire wĩra industry area wa gũthambia cioro. Hau nĩho rĩu maica ma wĩra mambĩrĩirie wega. Hingo ndirĩ ndacoka cukuru kwanza, hingo namenya rĩu in between nĩ mwana ndĩrageria kũrera, rĩu ngĩthiĩ industry area, ngĩũra gũthambia cioro, ngĩkũrakũra, ngĩkĩingĩra gwĩthambia bairo, kũbangabanga bairo, ĩka filing, na nganja rĩu gwĩkũra. Na in between rĩu nĩguo family macemanirie, makĩdecide nĩ gwĩka atĩa, nĩ ngũcoka cukuru. O hau ũguo rĩ, mwana ũngĩ nĩ aciarirwo. Rĩu twatwaranaga ũguo rĩ, no cukuru no ndagĩcokire na ngĩthoma na kĩo na kĩo na kĩo mũno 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 mũno, na Mwathani nĩ mwega. Ndauma industry area rĩ, ndarĩkia cukuru rĩ, nĩ ndacokirio factory ĩyo o kambuni ĩyo na ngĩhoya wĩra. And those days gũtiarĩ, na nĩ kwenda kuga ũndũ ũmwe, tondũ atumia nĩ metigĩrĩte, kana airĩtu nĩ metigĩrĩte gwĩka ũndũ mũndũ ũngĩ atarĩ eka. Those days gũtiarĩ airĩtu aingĩ marĩ thĩinĩ wa marketing. Andũ airĩtu aingĩ mekaga copy mekaga atĩa? Copy Secretary. typist, copy typist, arĩa macabaga Gũcaba. Copy typist. Ona my mom rĩa gwatuĩke nĩ ngũcoka cukuru, endaga thiĩ ngeke typewriting, rĩu thiĩ njabe, thiĩ ndĩrute typewriter, ndĩrute second hand. Niĩ ngĩrega, nĩ nguga ndĩrenda gwĩka marketing, na ngĩthiĩ ngĩka marketing. Rĩu marketing ndarĩkia college rĩ, nĩ ndathire ngĩhoya wĩra wa marketing na ngĩheo wĩra wa marketing na ngĩtuĩka very very serious. Hingo ĩyo, mĩaka ĩyo, thĩinĩ wa marketing field kwarĩ atumia erĩ tu, ũcio ũmwe ũngĩ etagwo Nancy, rĩu nani, rĩu niĩ na Nancy twathiaga, ona wathiĩ thĩinĩ wa supermarkets kana wathiĩ kũrĩa twendagia indo, ũgakora gũkũ no atumia mendagia na no erĩ tu, hingo tũkĩtwo airĩtu, no airĩtu erĩ tu. Aya angĩ rĩ, Anake maroka makageria kwendia ithuĩ nĩtwendirie, no twendirie. Nayo kambuni ĩgĩkũra ĩgĩkũra ĩgĩkũra. Managing director akĩnyenda mũno na akĩ decide ũyũ nĩtũkũmũ-promote. Ngĩcoka cukuru rĩngĩ. Ndacoka cukuru ngĩcoka ningĩ ngĩ-graduate, ngĩũka ndoka ngĩheo a very senior position, ngĩheo nyũmba ya kambuni, ngĩheo ngari ya kambuni na ngĩheo obici nene. Maica marĩa wonete hĩndĩ ĩrĩa wokĩte rĩa mbere Nairobi, rĩu ũkĩanjia kũmona wega. Rĩu ngĩanjia kũmona wega, he handũ ndĩroka rĩu. Rĩu tondũ ndanjia kũmona wega rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, nĩ ndarĩ ndathire rĩu nĩguo ndaneneha, rĩu ndatuĩka mũndũ very senior, ama marketing executive. No mũhĩndĩ nĩwe boss yakwa tondũ nĩwe marketing director, na rĩu kwĩna managing director. Managing director nĩ mũthũngũ, nĩ arakenio nĩ wĩra wakwa. Mũhĩndĩ nĩ arona threat. Aya tũgĩgĩtwarana niĩ rĩu mũthenya ũmwe ngĩũka, ndiũĩ nĩkĩ ndekire ha posta. Nĩ ũririkana maya nkokĩrora Uhuru Park na ngĩona posta haru post office tũmĩtaga Na wanjĩra post office atĩ nĩ now. cianirie ũhoro Ĩni. ũcio. No rĩu ndoka rĩ, ngĩrũgama hau, ndarũgama hau rĩ, ngĩrora Nairobi, ngiuga haya, na kũndũ gũkũ nĩ kwega. Ngĩanjia kũrora. Something entered my spirit na ngĩigua mũthenya ũmwe nĩ ngatuĩka mũndũ mũnene, mũndũ senior, na nĩ ngeka maũndũ manene, na ngoro yakwa ĩkĩiganĩra. Ngĩthiĩ ngĩcoka ndapakĩte ngari ya kambuni, ngĩoya ngari ngiuma, ngĩcoka ngĩthiĩ na mbere na wĩra. Ndieciririe rĩngĩ. But today I can tell you, those small small seeds, tũndũ tũu tũnini tũnini tũhandaga thĩinĩ wa ngoro cia ciana citũ na andũ aitũ, na ũkona mwana ta rĩu maya nĩ kwatũre Uhuru Park akanjia gũtũnia Nairobi ĩ njega. Those small small seeds, tũndũ twega twĩkanaga kinya mũciĩ, gwekĩra mũndũ kaũndũ kega kana ũkamwĩra kiugo kĩega, that is what has made me to be who I am today. Andũ meranage ciugo njega. Ciugo njega. Ta rĩu korwo my mamu nĩ anumire rĩ, nĩ ndakĩgĩa ciana rĩ, na korwo nĩ anjĩrire wĩ kĩndũ hatarĩ rĩ, wĩ kĩndũ tũhũ rĩ, ũmũthĩ ingĩrĩkĩ? Na nĩ wega twĩmenyerere aciari, ona mwana waku ahĩtia ũkũmwĩta kiugo kĩrĩkũ, ũkũmwĩra atĩa, nĩ ciugo irĩkũ ũraria ngoro-inĩ yake, tondũ ciugo icio wahanda thĩinĩ wake, mũthenya ũmwe no igaciara, no ikamera mbegũ. Haya, nĩ ndakanja kũ feel nĩ ngatuĩka mũndũ mũnene. Ngĩ-decide rĩu naniĩ rĩ, ndĩrutaga wĩra ngĩthomaga, ngaruta wĩra ngĩthoma, ngaruta wĩra ngĩthomaga, and that has been my life throughout. Nĩkona last time nĩ kũratuĩkire njoke college, I had no problem nĩ kũ enroll university na gũthoma, nĩ ndirĩ thĩna. I have learned how to work and go to school. So ngĩruta wĩra ngĩthomaga marketing, ndatuĩkire very senior. Ũcio mũhĩndĩ atuĩka threat, ngĩresign, ngĩthiĩ rĩu ngĩtuĩka business manager wa non governmental organization. From there ngĩingĩra biacara ciakwa, which I do up to today. In between ngĩhonoka. Ndahonoka, maica makwa mohonokio mohunjio ndanjĩrĩirie harĩa Aga Khan Walk barabara. Rĩu andũ niĩ manjũĩ, the glory is here. Mwana ata ndahaicire harĩa kamũtĩ igũrũ, ndaciarĩirwo hau igũrũ. They don't know niĩ ndahunjagia. Gwekire ũguo rĩ, ndatiga rĩu wĩra, ndatiga rĩu wĩra wa marketing rĩ, ndaingĩra biacara-inĩ rĩ, ndaingĩra kĩhunjio-inĩ rĩ, ndagĩre thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩu andũ meciririe we nĩ wagũrũka wa rĩu watiga rĩu ũtũraga barabara ũhunjagia, ũrakĩhunjia atĩa? Niĩ ngĩgĩa thĩna kinya mbeca ikiũra, ngĩtuĩka rĩu ndatuĩka mũthĩni. Iratũ iria ndarĩ nacio igĩthira, ikĩgĩa marima na gũkũ rungu. Na niĩ ndathambia maica makwa, ndahonoka rĩ, ndanjĩrĩrie life afresh. Niĩ ndiĩkaga maũndũ 50-50, njĩkaga maũndũ 100%. Ndahonoka nderire Ngai, kĩndũ gĩ thĩinĩ maica-inĩ makwa gĩtarĩ kĩega ndikwenda. So I started life afresh kabisa, niĩ na ciana ciakwa. Ngĩhunjia ndĩ mũndũ mũthĩni mũno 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 mũno. Nguo cia gwĩkĩra ciarĩ thĩna, kĩratũ ndingĩturia ndu tondũ gũkũ rungu nĩkĩ nĩ tũmarima. Wakĩrora nĩ ũkũrigwo ũũ nĩkĩ arahoya. Angĩkorwo agĩtwĩra atĩ nĩ tũgũtonga kana maica maitũ nĩ mekwagĩra, na maku nĩ tũrona na ũrĩa maku mahana. nĩ tũrora mahuana rĩ, gũtingĩtwarana. Kanjũ nayo rĩ yahũra mũno. Rĩu ngĩhunjia hau barabara-inĩ ya Aga Khan Walk, ndacoka ndanyitwo nĩ borithi. Ndahunjagia ngarĩkĩria Central Police, rũciũ ngauma ngacoka o Wĩrarĩte harĩa. borithi? Mũno, Central Police. Ah, Nĩ ona mũciĩ? ona tirĩ. Rĩu nĩ ndikũita makaingĩ nĩ maũndũ mamwe atĩ mũrahũra tear gas, mũrauga, ngũkua nĩ ngũkua nĩkĩ? Tũtũire ona tũkĩhunjia no twahũragwo na tear gas. So for me nĩ ndagĩthire ngĩkinya handũ ngĩona rĩu Mwathani anjĩkĩte wega na kanitha kanjia gũkũra. Kanitha yanjia gũkũra rĩ, Yanjirie atĩa? Twekire ũguo atĩ hau street-inĩ rĩ, gũkiura mũno mbura, gũkiura, na niĩ nĩ hoyaga mbura ĩkarũgama. Niĩ mũthenya ũcio ndahoire ngĩraga reke mbura tige kura, mbura ndĩarũgamire. Mbura ĩkiura ũmũthĩ, rũciũ, wiki ng'ima. Equipments citũ rĩ, iria twahunjagia nacio rĩ, ikĩihũra maĩ, igĩthũka. Ithuĩ waingĩra hau kũhunjia no mũtondo-inĩ, rĩu ona andũ matiroka rĩngĩ. Rĩu ngiũria mwathani rĩ, ko taranjigua mahoya makwa nĩkĩ gũkiurire ũguo? Mwathani akĩnjĩra nĩ time ya kuma haha ũingĩre thĩinĩ wa hall. Ngĩmũria hall kũ? You know, sometimes mũndũ amenyagĩra kaũndũ wamenyerera wamenyera ũkamenya haha ndienda kuma, ĩtagwo comfort zone. Rĩu nĩ ndamenyerire streets, ndienda kuma, ndenda gũikara hau hau. Nĩ ndĩ congregation yakwa, nĩ ndĩmonaga magĩũka, ndahũra keyboard kanini ka twaina hanini, nĩ mokire kuma obici. Rĩu ningĩ mwathani anjĩra thiĩ hall, thiĩ hall kũ? Arĩa ngũmatiga nao. Arĩa ngũmatiga nao. So I did not, ndionaga arĩ wega, no ndionaga ĩyo atarĩ growth, no ndetĩkire tondũ nĩ gũkiurire mũno rĩ, nganja gwetha hall na tũgĩkĩona hall. Tuona hall ngĩthiĩ ngĩ announce street-inĩ, ngĩmera rĩu mbura nĩ yurire, nĩ tũgũthiĩ hall-inĩ, no mbura yakĩa rĩ, nĩ tũgacoka street-inĩ. You know, my congregation up to date, they remind me, manjĩraga bishop watũria tũke na tondũ ũgatũcokia street. Kũrĩ andũ tũire nao kuma hĩndĩ Oh ĩyo. yes, oh yes. God has been very good to me. Ũtongoria wakwa Jehova nĩ andathimĩire. Nĩ andũ nditeaga. Andũ tũtũraga tũthianĩtie hamwe, tũgatwarana hamwe kinya kwĩra Ngai aratũtwara. Kũrĩ andũ, some of them are pastors today, some of them are deacons, and they have done very well. So rĩu twara street-inĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩ announce, ngĩmera rĩu niĩ ndakĩona hall nĩgetha tũkiume haha tũgĩthiĩ hall-inĩ, mbura yake nĩ tũgagĩcoka, no mbeca ndirĩ. Andũ niĩ ndamakire, andũ mandĩkire ceki, angĩ megũka makĩrehe mbeca. Mũtumia mwanyitire guoko akĩnyingĩria hau Standard Bank, aitha akĩnyandĩkĩra bankers check ya 400,000, kĩnjĩra thiĩ ũrute, thiĩ woe hall ĩyo tũingĩ twambĩrĩrie kanitha. Niĩ ndamakire, mbeca igĩũka, tũgĩthiĩ tũgĩkombora hall, tũkĩambĩrĩria kanitha, tũkĩgũra equipments ingĩ njerũ, na no announcement ĩmwe tũkĩingĩra hall-inĩ. Just to say tũtirĩ twagĩcokanga kanua. Rĩu nĩyo nĩguo gakenge gaciarirwo getagwo Jiam. Ĩĩ, nĩ Jiam nĩguo rĩu yambĩrĩirie. Na rĩu tondũ Jiam yambĩrĩirie ũguo rĩ, ndo ndagĩthiĩte theology. I had gone through a lot of training. I had done evangelism, I had done theology, nĩ ndoĩ ũhoro wa kũrera kanitha. Ngĩanjia kũrera kanitha na mwathani akĩnjĩka wega. Rĩu Jiam inenehete ikangira, and God has been very good. Haya, nĩ tũingĩre maũndũ mangĩ, tondũ rĩu Jiam nĩ yakũra rĩ, na rĩu andũ nĩ marenda gũkĩnyitithanio hiki, andũ nĩ marenda gũkĩbatithio, andũ nĩ marenda gwĩka maũndũ marĩa reverend ekaga, na ndiarĩ ordained. Nĩ ndetirwo evangelist, ngĩtwo pastor, na ndiarĩ ordained. Ndĩragĩka ũguo, ndĩrakĩruta wĩra atĩa? Bishop uma yoka akĩnjĩta, akĩnjĩra nĩ tũrenda gũkũ ordain tondũ nĩ ũrutĩte wĩra wa Ngai mũno na nĩ ũrutĩte wĩra mwega rĩ, we want to ordain you. Hingo ĩyo rĩ, kahũru karĩa twarĩ tondũ karĩ kanini, andũ maraga raini, service ĩno ĩkiuma, ĩngĩ ĩkaingĩra, ĩno ĩkiuma. The glory is here. The glory is here. Tremendous. Rĩu bishop akĩnjĩra nĩ tũgũkũ ordain ũtuĩke reverend. Ngĩmwĩra ĩ, na ĩgĩthiĩ makĩorganize ũrĩa mekũni ordain nduĩke reverend. No niĩ ndamakire, na nĩkĩo ndenda atumia, atumia nĩ magĩa na hinya wa ngoro, ĩ hinya wa ngoro ũgakorwo wamũrĩte thĩinĩ waku, ngoro-inĩ yaku, atĩ akorwo Ngai he kĩndũ ekĩrĩte thĩinĩ waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria mbegũ ĩyo Ngai ahandĩte thĩinĩ waku ĩkamera na ũtuĩke mũndũ mũnene. Rĩu niĩ twagĩthiĩ ordination ya reverend rĩ, tũkĩingĩra, ngĩingĩra boardroom na ndĩnagĩra ordain, ngĩkora andũ bishops maihũrĩte boardroom ũguo, nĩ gũcira maracira tũraordain mũtumia atĩa, tũramuordainie kĩ. Niĩ ndamakire. You know, I did not expect that. Na mena nguo iria cia Na mena uniform, mena clergy uniform. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ wĩkĩrire uniform ya clergy rĩ, wĩkĩrire ũkĩmenyaga ũrathiĩ kuordain mũtumia atuĩke reverend. Rĩu nĩkĩ ningĩ andũ maracira haha niĩ? Arabu tondũ maracira rĩ, ndĩrĩ o hau. Hĩ, ngĩmenya rĩu aya mwathani haha rĩ, haha ngoro yakwa nĩ gũthũkĩra haha, na ndikwenda ngoro yakwa ĩthũke. Ngĩũkĩra kahora, ngĩona nake mũtumia wa bishop nĩ ũhĩga, akĩnyita guoko, tũkiumania, tũgĩthiĩ service. Niĩ ndakinya service, ngĩanjia kũ worship, ama worshiper, ngĩina, ngĩ worship, ngĩriganĩrwo kwĩna andũ maracira harĩa twaordain mũtumia atĩa. Ngĩra Ngai, we tondũ wĩtagwo Ngai, ũmũthĩ nĩguo ndĩrakuona. Niĩ ndaikarire o ũguo, when I'm lost in God's glory thĩinĩ wa worship, ngĩona othe maikũrũka. Bishop ayũka akĩoya microphone, akĩ-announce ũmũthĩ nĩtũraordain Pastor Margaret Wanjiru na tũramũordain atuĩke reverend, arani kanitha, arute wĩra wa Ngai tondũ Ngai nĩ amwĩtĩte. Na rĩrĩa kwĩ kũgũa, ngĩmenya Ngai nĩ woka. Rĩu Niwe wa mbere rĩu mũtumia Kenya. Nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kuordainwo reverend mũtumia Kenya. Arĩa angĩ maumaga ũkona mũndũ nĩ athiĩ nĩ aordainirwo Nigeria, nĩ aordainirwo London, nĩ athiĩ USA, nĩ aordainirwo. Niĩ ndikĩrĩ na Nigeria, ndirĩ na USA, ona ũtuĩka ndĩgĩthiaga, ndikĩrĩ na London, rĩu ndĩra makanitha kuo, no hingo ndiarĩ niĩ ndĩrĩ o haha kĩanga kanwalk, na kanitha nĩ nehire, andũ nĩ maingĩire kanitha, nĩ twathamĩria hall, andũ nĩ maihũrire ki. So for me it was God and it was divine. When I was ordained woman mutumia wa mbere, ngĩaria rĩrĩa ndetirwo njarie, nĩ ndahoire mabishop marĩa mothe tondũ maihuire ũguo, ngĩmehoya kuma mũthenya ũcio maordain atumia angĩ. And I went to the extent ya kũgweta marĩtwa. Mutumia ng'ania nĩ mũhunjia mwega nĩ aordainwo, mutumia ng'ania nĩ mũhunjia mwega nĩ aordainwo. Believe you me, the next couple of months ciarĩ ordination cia atumia. I'm very proud of myself. No nginya ũkabunja kwĩra to break the ceiling, no nginya ũgeka ũndũ na Ngai akũhingũrĩra njĩra rĩ, ũkahingũrĩra arĩa angĩ. And that is exactly what I did. 2002 ngĩordainwo bishop, rĩu ndaordainagĩrwo gwakwa. Same thing repeated itself. Boardroom gwakwa rĩu kanitha-inĩ Na nĩ gwaku rĩu. Na nĩ gwakwa na me boardroom. Niĩ ndamarangi aya mabishop ngiuma ngĩthiĩ kũ worship maracira haya tũraordaini bishop mutumia. Why? How? I'm like, please, everybody came knowing I'm being ordained a bishop and I'm a woman. However, niĩ ũrĩa njũĩ gũthiĩ mbere ya Ngai. You know, the Bible says we are weaker sex, but that does not mean that we are weak. No, it means that our strength is in God. Ũngĩmenya atĩ ndĩ mũtumia na kwĩ maũndũ itangĩĩkĩra, nawe ũkorera thĩinĩ wa Ngai, nake Ngai agawĩkĩra maũndũ macio ũtangĩĩkĩra. That is the best way to go. Nĩ ngĩthiĩ ngĩ worship. Rĩu kwanza nĩ wakwa nĩ na microphone, ngĩ worship, ngĩinĩra Ngai. Athi mũthoni ũgatunya. Gũtirĩ. I got lost in God's glory. Ndatũnga get lost in God's glory. Ngĩona maikũrũka magĩũka magĩkiuga rĩu tũkũ-ordain Bishop Margaret atuĩke bishop. I was the first woman to be ordained bishop in Kenya. And when that happened, the same as I did in 1997, ngĩordainwo reverend, the same thing I did, ngĩordainwo bishop. Ngiuga kwĩna atumia aingĩ makũrĩtie kinya makanitha, makũria kinya ministries, onao maordainwo, na ngĩgweta arĩa ndoĩ, ngĩtigĩra hau. The following mabishops makĩordainwo. Today ona denominations iria ciatũraciwaga tũtingĩordain mũtumia atuĩke bishop, nĩ marahingũra mĩrango na nĩ maraordain atumia matungate Ngai. It is a blessing. Wĩna karũgano kega mũno, bishop. No nginya tũkũre thĩinĩ wa Mwathani. Haya, atĩrĩrĩ, wĩ mũhunjia, Yes. wĩ mũtumia wĩna ciana ciake ũrarora gwake mũciĩ, Na tũcũcũ. Ĩĩ, wĩ mũhũri biacara, Yes. na wĩ mũteti. Yes. Maya mothe wĩ mũtumia ũranyitanĩria atĩa? Nĩ maingĩ. Mutumia rĩ, nĩekaga nĩoĩ gũkũ multitask, nĩeka multitasking, na agĩka multitasking rĩ, mũtumia nĩwe kũruta wĩra, no ũrute biacara wĩ mũtumia na ũrore mũciĩ na handũ haha nĩ nguo. Ũndũ ũngĩ ndimenyaga rĩngĩ arũme mũthiaga atĩa, tondũ rĩngĩ nyonaga mũndũ nĩ anyita biacara, biacara nĩ yakũra, mũciĩ nĩ ateire. That is not the way it's supposed to be. Ũhagĩrwo nĩ gũkorwo wanyita biacara, biacara nĩ yakũra, o ũrĩa wĩra waku ũrakũra, ũgakũrania na ciana ciaku, ũgakũra na mũtumia waku na family yaku. Ũguo nĩguo niĩ njĩkaga maũndũ maya mothe. Jehova njĩkagĩra na maũndũ makwa makagĩra rĩ, na niĩ ngũraga na family yakwa, thiaga na ciana ciakwa, nĩkona ona twathiĩ nĩtũnyitanĩte. Ta rĩu ũngĩrora ciana ciakwa ũrĩa igayanĩte rĩ, wanjĩra rĩ, Purity rĩ, eka biacara, aranaga biacara Atlanta, Georgia, in the US. Haya, warora Kariũki rĩ, Kariũki senior ũyũ mũnene K1 rĩ, eke MP, arĩ ũteti-inĩ. Warora Keitu Kariũki ũyũ mũnyinyi rĩ, Keitu nake nĩ reverend, nĩ mũhunjia. Rĩu ũrona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ, ciana ciakwa nĩ igayanĩte, na wacoka wamanyitithania othe hamwe, wakora othe biacara-inĩ citũ, ithuothe twĩho biacara-inĩ icio. We are all directors in those businesses and we are all working and running our businesses. Tageithia mũtumia, tateithia mũtumia ũhoro wa gũcokanĩrĩria mũciĩ wake. Yes. Hau hena bata, na nĩ ngwenda, nĩ nyendete single parents mũno, single mothers nĩ ndĩmendete, na nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe: single mothers, mwĩmenyerere, tondũ rĩrĩa ũrarera ciana ciaku na nĩ ũĩ hau kabere no ũkorwo nĩ wahĩtirie, no ũkorwo wĩna ciana cigana ũna kana korwo no ũmwe. Ngenda ũhũthĩre kamera ĩno. Oh, kamera no ĩ haha. Oh, nĩ ĩno. Ũkĩmwarĩria ũcio wĩ Ĩno mũciĩ. thiri nĩyo ĩna andũ arĩa me mũciĩ. Aya kaya mathire thabarĩ. Okay. Ndanjarĩria me mũciĩ. Okay. Single mothers. Single mothers. Single mothers, ũkamenya atĩ haha wĩna ciana kana wĩna mwana ũrarera, nĩ ũkwenda wĩmenyerere ũrĩa ũramarera. Wa mbere, ndũgatuĩke wa gwĩka maũndũ maganu, maũndũ moru, maũndũ ma gũthũkia maica ma ciana ciaku mbere ya ciana ciaku. Ũgeka maũndũ ma gũkũria ngoro cia ciana ciaku, no ti gũthũkia maica ma ciana ciaku. Na rĩu rĩrĩa tũracokereria mĩciĩ rĩ, ona mwĩ single mothers kana wĩna mũthuri kana ndũrĩ, arĩa rĩu makĩrĩ ahiku, arĩa makĩrĩ atumia na nĩ ahiku, no nginya ũcokererie ciana ciaku. Haya, kũrĩ mena athuri no mũthuri ndarĩ mũciĩ, mũthuri no korwo nĩ athire wĩra kana nĩ orire kana nĩ agĩthire kũrĩa agĩthire, Ũguo ti kuga atĩ we ũrekererie mũciĩ waku. Proverbs 39 yugĩte mũtumia mũgĩ na mũtumia ngatha nĩ mũtumia ũrĩa ũnyitagĩrĩra mũciĩ wake. No nginya we wĩ mũtumia ũhote kũnyitĩrĩra mũciĩ waku na gũcokereria mũciĩ waku na kũrũnga ciana citũ itigeke maũndũ moru. He ciria inya no nginya ngũrie. Kĩa mbere nĩ gĩa ũteti, no kĩu kĩngĩ rĩ, kambia twĩre atĩrĩrĩ, Bishop, he mathĩna ũgereire gũkorwo wĩ kairĩtu? Korwo ndũrĩ kairĩtu, nĩ ũngĩhota gũkinya makinya manene? Reke ngwĩre, korwo ndirĩ kairĩtu ingĩthiĩte mũno, tondũ kwĩ mathĩna, kwĩ njĩra tũhingagĩrwo simply because you are a woman. No na ithuĩ Ngai nĩ atũhũranagia. Makorwo nĩ mwĩbangĩte. Twĩbangĩte. Na no ũrarĩria andũ a Nairobi. Ĩni, andũ a Nairobi nĩ ndĩremera we ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa gavana wa Nairobi. Nairobi nĩ yathũkire, maũndũ nĩ mathire ũru tondũ gavana tũtirĩ. No ti atĩ ndarĩ kuo, ekuo, e obici, no tũbeca ararĩa acoke atige aharia kaunti. No rĩu Biblia nawe ĩnjĩrĩte atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtumia mwĩte nĩ Jehova, njĩtĩtwo to rebuild the broken hedges. No nginya to rebuild kuria andũ aya mathũkirie. Nĩ ndĩrahoya kura ya gavana wa Nairobi ndĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩgetha tũhote gũ support Uhuru Muigai wa Kenyatta na William Ruto macoke as president na deputy, nake Margaret Wanjiru aingĩre as governor wa Nairobi. Na no nginya ngwĩre, Nairobi maĩ nĩ magire, niĩ tani yakwa maĩ matikaga. Nairobi ciana citũ itũracingatagwo cukuru tondũ mbeca cia basarĩ itiumaga. During my tenure, mbeca itũ cia basarĩ no nginya igathomithia ciana citũ. Nairobi barabara nĩ ciathũkire, no nginya tũgathondeka barabara citũ. Reke tuge atĩrĩrĩ, Nairobi nĩ gwathũkire. Ona mbeca ngũthomaga ũmũthĩ ngathĩti-inĩ atĩ mbeca ciũkaga, gũtirĩ mũndũ menya ciũkaga atĩa na ciumaga atĩa na ihũthagĩrwo atĩa. Niĩ ndirĩ na corruption, ndĩ mũtumia mũhonoku na ndirĩ na ũkabira na ndirĩ na maũndũ moru ma gũthũkia kaunti itũ. Ndĩ na maũndũ ma gwaka kaunti. No ningĩ rĩ, nao andũ mamenyere ũndũ ũmwe, ona mũngĩenda ndũĩ andũ aitũ maugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ twendete Uhuru no nginya agatuĩka president. Na nĩ ngũkũria kĩũria, wĩna kura? Andũ nĩ magĩtwendete, ona niĩ kwa andũ manja, Bishop, tũkwendete, we nĩwe gavana witũ, wĩna kura? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Kura nĩ irahingũrĩrwo kuoyo January up to February, kuma 19 kĩndũ 15 19th January up to mid February. Please muhakikishe nĩ mwoya kura, wĩna kĩbandĩ gĩaku na wĩna kura yaku, nĩgetha tukame tukahakikisha nĩ twahotana. Na nĩgetha rĩngĩ rĩ, ũhoro wa gũthiaga bunge kurumaga president ũrĩa maramurumaga irari, maũndũ macio tũtikwenda. Nĩ tũkwenda atongoria marũgamĩte, atongoria matekũruma na matekũrũa. Reke ndĩkie na ũguo, wona woya kura yaku na kĩbandĩ gĩaku rĩ, uhakikishe nĩ wokĩra, nĩ wathiĩ, nĩ wahũra kura. Ndũkaneterere mũndũ akũhe mbeca, ndũkaneterere kwendia kura yaku. Na nĩ ngwenda gũkĩhoya arĩa me haha hakuhĩ na Kiambu na haha Karatina na haha Thĩka na Juja rĩ, mũtiũka mũtũteithie Nairobi, tũtigate Nairobi nĩyo capital county. Thengiũ mũno kabira. Kamau akũrĩtĩkĩre tondũ nĩ mathaa nĩ matũteng'eria na kana Atĩ icio nĩ Kamau no ciathira. aroria kĩũria. Rĩu kĩũria kĩmwe ndangĩaga, kĩmwe gĩa siasa. Mũthĩ na shati ya pink, na gũtuĩka mũndũ ũrũme gwĩkĩra shati ya pink rĩ, nĩ kuga atĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka na kĩndekeria mũno. Haya, he andũ marakwarĩria kũgerera Facebook na nĩ ngũreka ndũmĩrĩri icio ciothe, nĩ ngũcoka ngũnengere. Geithia Bishop Wanjiru gũkũ mwena wa Wanjiru nduka-inĩ, nĩ tũramũthikĩrĩria wega mũno. Geithia mũheshimiwa Wanjiru, tunampenda sana, nĩ ũrawish Merry Christmas. Ũrĩa aranjĩra etagwo Njenga wa Kaguria. Emma Watoro araiga salimia Bishop sana. Amen. Mwĩre nĩ tũmwendete mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Tina Jerry wa Maina araiga atĩ Bishop nĩ ũnyũmagĩrĩria mũno, ndigakua ngoro rĩngĩ, kana nĩ Amen. wanyũmĩrĩria mũno. Njĩtagwo Christine ndĩ Nyahururu. Amen. Andũ nĩ makena mũno nĩ kũigua atĩ ona wagĩa gati kuga atĩ maica maku nĩ Na makena andũ nĩ mũno. manyendete. No kũrĩ ũndũ andũ matoĩ ũhoro wakwa. Andũ meciragia nĩ ũndũ wa the glory is here atĩ njikaraga kamũtĩ igũrũ. We niĩ ndĩmwĩraga, me am down to earth. Nĩ ũngĩcemania nĩ haha Kariobangi South kana haha Mathare rĩ, kana kũrĩa Korogocho kũu kijiji-inĩ rĩ, andũ ũngĩmenya difference yakwa na mũtumia ũtũraga kũu, tũkorwo twĩyohete rĩthũ tũhuanaine. Rekei tũtuĩke andũ a kwĩnyihia, ona Ngai atũnenehia tũkenyihia, tũgatũrania na andũ arĩa angĩ. Ĩya, ndikwĩna karĩmbo ga Christmas we. Ndũkĩine, ndũkĩine tũkĩrĩkia. Nenda kwendera Christmas njega, nenda kwendera Christmas njega, nenda kwendera Christmas njega kuma ngoro-inĩ yakwa. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart na twĩtagwo Inoro TV. No mũthĩ mũkenu mũno. Rĩngĩ maũndũ ma siasa na nĩkĩo ngwendaga mũndũ tũkorwo tũ relaxĩte. Makeno nĩ show itũ ya mũico ya Inoro rũcinĩ. Yes. Na nĩkĩo twakena mũno nĩ ũtuĩkĩte nĩwe gũtũhumbĩra ngatha, nĩwe gũtuĩka ngatha itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na nĩ twakena mũno. Na andũ mathiĩ kanitha mũthenya wa Christmas, mathiĩ mahoe Ngai, mathiĩ metĩkie Ngai maũndũ manene. Kesha ya 31st andũ mathiĩ kanitha ona njia mũkai. Andũ mathiĩ makanitha mahoe Ngai. Na tũkĩhũra mweri ĩmwe tũrambĩrĩria 2017 twĩna Mwathani. Amen. Asante sana. Kama ndũkĩmũria nĩ ndũndageta. Reke ndiga kũmũria. Ngamũta hĩndĩ ĩyo. Kama nĩ ũkanjĩta hĩndĩ ĩyo. Gacati ka pink katinaruta wĩra. Okay, sawa. Nĩ tondũ wa mathaa rĩ, reke twacoka January rĩ, ũgoka rĩu hĩndĩ ũgaikara mwena ũyũ, njikare mwena ũcio, tũranie ciũria cia Nairobi. Sawa sawa bro. Thank you. Mwathani amũrathime. Andũ nĩ ha andũ arĩa othe makũrehagĩra tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ ndikana kama nĩ tũkũhota kũmona kahinda kanini nĩgetha nao makĩrĩre andũ mangĩkorwo me hakuhĩ no mũndũ othe wĩ hakuhĩ no oke nĩgetha akĩre andũ ona ethe kuga no ũke ona ethe kuga nĩ ũgũka ona mwandĩki wa mohoro ũka hĩtũka o ũguo ũka alidi kujeni tumalizie. Newton, karibuni Diana moyaga kĩrĩa mbica gũkũ. Muthoni Christine Muthoni producer Fresia Wambui Fresia mũndũ ũrehagĩra kĩrĩa gũtũrehera tũmaĩ no mũrutaga wĩra nĩwe ũrehaga thubu karũcinĩ. Haya ũkai. Haya karibuni. Haya director. Na nĩnguoya microphone ĩmwe nĩgetha mambe mageithanie. Director ũngĩtĩkĩria no marie ndagĩka ĩmwe coke. Mtinyo mũtũra ũrĩa tũgũikara. Atasalimia mtu mmoja na aseme jina yake na kazi anayofanya hapa. Mimi ni Alidi, cameraman. Nafanya Jib Camera. Napenda kusalimia fans wote wa Inoro TV. Kwani ni wapi? Mimi ni kutoka Western. Western. Yeah. Kabisa. Asante sana. Haya sema wish watu wa Western na lugha yako ya mama Merry Christmas.